Tumurike kuria iharo-inĩ. Timu ya Nottingham Forest niyo iratugirwo ta njorua ya mbĩtĩka cia itũra rĩa Oljorai wodi-inĩ ya Emburbaruk mwena wa Gilgil county-inĩ ya Nakuru. Nĩ thutha wa kũhota Chester na bao 4 kwa 3 cia kũhĩtũkĩra mĩkwanjũ ya penalty. Timu ici irakinyanĩirie ha gwetha mũhotani kũhĩtũkĩra makinya 12 thutha wa kuma draw ya gũbungana bao 1-1 hĩndĩ ya kawaida, gũkũ Masai Warriors ikĩrĩkia ĩrĩ namba 3 nayo Olopolos ikĩrĩkia ĩrĩ namba 4. Mbĩtĩka ici iria iragucĩrĩirie timu 11 kuma itũũra-inĩ rĩu. Timu ici ciothe iratugirwo na mbeca baribari kũringana na namba iria o timu ĩrarĩkirie, o hamwe na uniform na mĩbira. Mũmbunge wa Gilgil Martha Wangari ũrĩa ũrarũgamĩrĩire mbĩtĩka ici nĩatetetie kweherio gwa kĩgĩna kĩa mathako gĩkabu-inĩ kĩa NGCDF, akiuga nĩ gĩateithagia kuonia mbeũ njĩthĩ kaũndũ ga gwĩka. CDF kitambo ilikuwa inachezesha mipira na iko na pesa ya sports, lakini ilibadilishwa hiyo. CDF haina pesa ya sports tena, ikapelekwa county. Lakini mkaniomba kama mama yenu tufanye ka kitu instead ya kukaa idle, tuweze kupata ka tournament kidogo, vijana wachangamke. The reason hamjaona jezi the last 2-3 years ni sababu hakuna hiyo pesa kwa CDF. Lakini nikasema mimi ni mjanja, niongee na marafiki, nipate one team, nipate uniforms, nipate